Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ. Mbura ya muniko iria ikoretwo ikiura ni cungiriirie hathara nene kuri arĩithia mwena wa Imbirikani mũhuro wa kaunti ya Kajiado kuria mahiũ makuĩte thutha wa kuhurwo ni mũiyũro. Na kuringana na aikari marahofanĩirio ni maĩ ma mũiyũro utuko wa gũkĩa ũmũthĩ na mahata mahiũ mao na kumatwara hathara ya mbũri na njaũ itanyihiire 500. Kuoneka kwa mbura thutha wa ihinda iraya rĩa riũa inene ni ũhoro wa kũrĩndũkia mwĩhoko kũrĩ arĩithia mahiũ thutha wa gũkorwo makĩgiĩka gwethera mahiũ mao gĩa kũrĩa. No handũ ha kũrehe gĩkeno, mbura ĩno ĩtuĩkĩte maithori kũrĩ arĩithia mahiũ itũũra-inĩ rĩa Imbirikani iharũrũka-inĩ cia irĩma cia Churu kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa mbũri ciao na ng'ombe gũtwarwo nĩ mũiyũro ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa gatatũ. Ikanyesha usiku, mafuriko ikija ikaingia kwa boma, ikabeba mbuzi. Ilibeba mbuzi arĩithia nĩ mahutĩtio nĩ hathara ĩno nĩ ana na kũringana nao matuire itua rĩa gũtwara mahiũ mao gũkũ irĩma-inĩ ici mweri mũthiru magĩetha nyeki kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Mbuzi ziliobaki ni mbuzi 120 ndio tulianza kuleta upande hii. Kuna venye tutafanya juu mambo ya Mungu huwezi zuia. Riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ imwe nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mweri wa Dithemba ĩcoke yambĩrĩrie kũnyiha. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Wangui wa Mwangi. Rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gũthecithia matereba arĩa makuaga athii a ng'endo ndaya. Mũbango ũyũ ũratanywo kũhũthia mũhatĩkano mĩhaka-inĩ ya Kenya na mabũrũri marĩa tũriganĩtie makĩria mwena wa Malaba nĩguo gũtigĩrĩra matereba aya nĩ mona njanjo ya COVID-19 na ũhũthũ ona mbere ya makinyĩte mũhaka-inĩ. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Thirikari nĩ yamũkĩrĩte njanjo milioni 1.4 mũthemba wa AstraZeneca iria iheanĩtwo nĩ mabũrũri ma Belgium, Netherlands na Denmark. Njanjo milioni 3.7 arĩ cio rĩu ciamũkĩrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma Rũraya. Njanjo ici ikinyĩte rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na njanjo ceceni-inĩ ciothe iria matereba ngari cia gũthiĩ thabarĩ ndaya marathimirwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo magathecwo ona mbere ya makinyĩte mũhaka-inĩ. Utajuaji kama imeingia, utapata mtu akona certificate ya chanjo lakini akifika akona hivi. So testing ni muhimu bado. So as a global requirement, as a regional requirement, testing itaendelea. Lakini hiyo isikuzuie kupata chanjo vile umesema hapo. Kũringana na ministry ya ũkui, mũbango ũyũ ũgathĩkĩtwo thutha wa mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũronekana mũhaka-inĩ kuona mabũrũri mamwe nĩ nginyagia matereba makorwo na marũa ma kuonania nĩ athece njanjo ĩno mbere ya maingĩrĩte. We don't want to get back to that restriction. We want to remain free to move everywhere so that we can be able to undertake our businesses and also our social activities without interruption. For us to achieve that, it is very important that we all get vaccinated. Rĩrĩ kũrĩ na hahũ ya mũthemba wa Omicron, ministry ya ũkui yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra ona athii marĩ na marũa ma kuonania nĩ athece nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Hata kama ni watu ya matatu, watu wa bus, na pia tutakubaliana na tutaeleza watu wetu ya kwamba hata passengers wale tutakuwa tukibeba ndio waingie kwa matatu zetu ama basi zetu wata produce vaccination certificate. Kitu muhimu utafanya hii dunia, hii maisha ni yako. Pata chanjo. Kipimo ni ya serikali huko. Chanjo ni yako. Inakuzuia hata kama utapata viini haitakuangusha. Gũkinyĩria rĩu andũ milioni 7.1 nĩo mahetwo njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokereria Isaac Mwaũra gũcokio Senate mĩeri 5 thutha wa kĩama kĩa Jubilee kũmũtunyũkithia gĩturwa kĩu.